Hi guys, thank you very much. Ni undu wa gukorwo twi hamwe tondu no kinya twake mucii kinya mucii ukinyanire. Na ni njui wahikanitie ni undu wa wendo kana urakienda muiritu kana mwanake ni undu wa gukwenda. Na maundu macio ni mega, no nyende kwaria uhoro wa kindu kitagwo makasiriko. Anger. Njui ni twaritie uhoro wa kurekanira. Kaingi andu mararekanira ni hari handu maranjanitie. Na riu nikio kiratumite nyanjie na kurekanira. Nigetha tugiuka gutonya riu uhoro wa angari ukorwo already ni uramenya uria turaria uhoro waguo ukorwo gitauka wega turaria uhoro wake urarekanira niki ni tondu wi murakaru urahoya kurekerwo niki ni tondu ni urakaranitie. And so muthenya wa muthiri nda twarie uhoro wa ungihota atia gutoria marakara tondu marakara ni mokaga na marakara kuri nie jaragia uhoro wa gukorwo you are not yourself anymore, nduri normal anymore tondu marakara mokaga gwakania. In fact marakara moigaga ati marakara mokaga magacenjia your naturalness, magaku drive crazy, magagutwara na njira ingi itari ya kawaida. Ndio kana wanona ona micii mingi ni njui thamo si nyingi ungitonya micii mingi kinya thingo ni irire ma kana ukonaga mundu hau uguo kinya ni erumire kiromo iromo nyingi ungirwa atari ona kiromo kia mundu waku no ukorwo ni gitingie elumete uguo tidigakwarĩria ehitite ku ciana cihurite thunguri ni mbara ati ni mweni no njurage mundu ndarakara tiga marakara na marakara mokaga kurehe maundu marito. And so ungihota atia gutoria marakara nigetha nduga andu aingi kinya ikondoro imwe ni cina mahoro kumwe tondu mundu arakaraga akajita gikondoro uguo kinya ugatarura kigukondoro ndugatarure ringi. Today you can get something ya gutuma relationship yaku ithie na mbere. And so how do you manage your anger or how do you completely handle your anger? One, undu wa mbere ni atiriri riria riothe waigua ni warakara kana ni wahiukirwo muno kana mundu waku ni agucokeria kiugo utari wa expect kana ni mwarikanirite tene ndakana gucokeria no ni agucokeria. Undu wa mbere, think before you speak. Utanamba kwaria abawire atiriri ni ati oguo urenda gwika ni utanamba gucokia na atia we wikirire. Think about it, ndukambe gucokia oro rimwe. Undu wa keriri, ungigua ni warakara muno umas thini wa center kana station hau uguo hakurakaria ikorwo uma nyumba na ini waigua ni mwacokaniria na mutumia waku nja kahora aikorwo nyumba yanyu ni hingure iguru ni rooftop open thiururukange ku ugithiururuka ku no wambiririe gutara imwe kinya 21 na no wambiririe haria 21 uge 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 10 okay oguo tarite kinya 1 uka gukinya hau ukorwo githeka na ugikorwo nduratheka cokera ringi ni uguthii wiyuria atiri niki ndiracokera hindi yo kwambiriria go come back to yourself. Oguo think before you speak. Secondly, move out of the place iriratuma ange twike motivated kana triggered na ni ugukora ni urahota at least ni uraigua gathayo keho thiini waku. Undu wa gatatu ri, when you are calm, express your anger. Na ku express your anger tikuga ati uke warie marakara maria ehi ukumaria when you are calm. Ukuga ni ndakarire tikuga ati ukire uge kama tumeisahau tuisahau. Hapana, ongea kuihusu. Itikira kwaria riria ungiuria ati ndenda kuria atiriri tondu ni ni ndiragurite thayo mwacoka mwakiria mwana nayo amiuraga ri guku ni mbeca cigana ndi nacio cia guitagwo cikiuragagwo riu wambirie kwaria wi soba
Mutaririo wega ati ni mwana ona tikuneo neirwo thaeyo ihari handu ikuigitwo mwana tamba tondu ni wa miaka 2 na miaka 2 itagwo terrible too. Ona ni ugukora atiriri ona tondu kwabatitwo ni ngoro tondu ona kuhiukiirwo tempa cigoka na marakara ungikire giko gitaima justified. Uguo ni wega when you are calm, talk about your anger. Ni teithagia mundu na no wega gwika exercise. Sometimes rira waigua wi murakaru muno, go to your gym kana wambiririe kwambata stairs. Tariu ni kuria njikaraga currently gukoragwo na stairs 56. Ungiambata stairs 56 maita meri ukuigua kinya maso ciambiriria kugathuka, wambiririe kuigua mbaru ciaku ciambiriria ku relax. So do some exercises. Ni reduceaga, ni itumaga anger yambiririe gutuika diluted, less concentrated. Ugakora ndunarakara muno, ndunahiukirwo muno tondu hari kaundu ureka. Ungihota gutengera ri, move out there to the field, run somewhere, do some jogging, do some press ups, do something that will distract you kumana na the focus ya marakara maria winamo. Undu ucio ungi ni ungikorwo ni urarakara muno na ni uraigua ni urakarire muno, do a time out. Time out ni kuga atiriri, wambe wehere hau ikaraga ucere handu hangi, wambe weherere acio muikaraga nao, wambe ucerere andu angi. Tondu the more you go for time out, uthiaga ugacenjia environment. Environment ni tumaga mundu acenjie meciria. For example, ungithie kundu kwina green colors, tariu uthie kundu ta mugunda kana uthie flower gardens, kou meciria maku ni magarurwo, werorera nyoni, werorera maundu maria marathie around, ungimerorangira ni ugukora ni wacenjia ina we na ni wahota ku deal na your situation, ni wahota ku deal na environment area within wayo. Undu ucio try to identify some solutions where you are so angry. Try to look for some solutions. For example, mwana waku agithukia rumu ri, ndutindaga ukiuga ati rumu iyo noyo ndutindaga ukiaria uhoro wa ni rumu ithondekagwo, ni mwana wiragwo thie woe rangi uko wipe. Ndutindaga hau ugitindira ino wathukirie rumu, iri rumu iyo ni ranunga, iri rumu iyo ona ndikana. You look for solution. Na riria watuika so angry, please, aikorwo kuri ni nyonaga andu amwe mundu arakara ati ndekuria, ugoka guku ati ukambiriria guthie gwikomithia, na ni njui nduonaga toro tondu ugari umaga na nda, tindaga guo kigarura uguo kirotaga iroto ciho, ukinegenaga thaa 7 ati nie guku mwiciragia no ngue ati ni ona tinie murugagira ni ciana cianyu murugagira, ukirorie we. Look for solution. Tiga guikara hau uguo ati nawe mutumia ati ona kanitha yo ndiguthie, ona ndigucoka gutwarana nawe, ati ni kurakara, ati ni ona ndigucoka ukiina ndikanaigua kiuga ati ukatu. Look for solution. That anger is not taking you anywhere. Deal with it head on. Itikira kwaria uhoro wayo, na riria riothe muraria ahuthagira kiugo I. Stick to I statement. That I felt angry, that I felt offended, that I felt betrayed. Uria uraiguire ri, aria uhoro ucio nigetha we mwenyewe ukorwo niwe uraruturura anga, niwe ureyoya, ti andu angi uraria uhoro wao. Tondu hindira yothe uraria uhoro waku ni uhotaga ku attend to the challenges iria uragera thiini wa muturire. Uguo ni wega kuga ni ni ndaiguire uru riria ndaiguire ndeto ciakwa, ni ni ndaiguire uru riria wanjokeirie mbere ya andu, riria wanjokeirie mbere ya andu agima. You are able to say it is me went through this, and so this is what I am going through, and this is what I want to do now. You are trying to look for a solution as you use the I statement. Don't hold a grudge. Tiga gutura ukunyite muhiki waku kana muthuri waku matuko mothe. What for? This is your best friend. It's a person you chose. It is a person who left others and things agetua itua ria guikara nawe. Remember the better days. Remember maundu maria mwana ekanake. Don't hold a grudge. Tiga kumena mundu waku na njira nene ati marakara moko raigua tongi mutema. Ndiraigua andu aingi maratemana
makoragana nĩ ũndũ wa anga. Mũndũ akahinga nyũmba, agaset a whole family on fire. Why? Tondũ ũtũrĩte na grudge. Kana hiyo no ũtũraga na kũu werirwo ndeto cia mũtumia waku na ndũrĩ wa mũnyita. Rĩu ũtũragia grudge, ũrigagwo ngũmwĩra atĩa na ndamwĩre kwĩra akũnjĩra proof kana akane. Hihi wairwo ndeto cia mũthuri waku, ũtũragia grudge thĩinĩ waku. So you never get to open up. You never get that free time even to associate well. Tondũ ũkoragwo hĩndĩ ciothe wĩna grudge thĩinĩ waku. Relationship nĩ ithire grudges. Unfortunately, kinya kũrĩ mũndũ ũradate kana ũraquote na wĩna grudge piũ na mũirĩtu ũcio na ũramũhikia wĩna grudge. One of the agendas in your dating time nĩ kwaria ũhoro wa grudge yothe ngoro-inĩ yaku. Ũgerie kũmĩeheria. Na sometimes a sense of humor would help you release your anger. Rĩmwe nĩ wega gũkoragwo ũgĩtheka, joke around. You know, ũngĩ notice mũirĩtu waku ona nĩ wamũroranga wona ta mbuĩro ima. No wega kwaria ũhoro wa cũcũ kahinda ta kau. Bring something humorous thĩinĩ wa situation, even in your own house. Crack a joke. Allow some moment of a joke. Nĩ gũtũma ũhote gũkorwo ũkĩdeal na anger. The other one, they practice some relaxation skills. Kaũndũ kangĩtũma ũhote gũkorwo ũkĩaranĩria na mũtumia waku. Ona no wĩke to press up nyũmba, kana no take deep breath, kana no ũgĩcuhe na mũrango, kana ona rĩmwe no ũgĩthio ona riko na ũkĩgerie gũtindĩkana na maũndũ marĩa mekuo. Ona no ũnyue iria rĩa fridge. Practice something that can relax your mind. Do something not in the house. Kaũndũ gegũtũma ũtuĩke relax. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩthire na anga, know when to seek help. Nĩ wega kũmenyaga rĩrĩa ũbatiĩ kwarĩria mũndũ. Ũngĩona marriage yanyu nĩ thire mũno, arĩria best couple. Ũngĩona marriage yanyu nĩ thire mũno, arĩria mũtungatĩri. Ũngĩona nĩ kũgĩire ũritũ piũ, nĩ ũraigua ngoro-inĩ yaku piũ wĩ mũritũhĩre, aria na best man kana na warie na mũrata. Ndũgakuire hau brother. Atĩ ũtũrĩte thĩinĩ waku, you are hurting so much, you are bleeding from the inside. Na ũikarĩte oro hau. No, don't suffocate in there. Seek help. Caria kinya gwĩ professional counseling, no wone ũteithio. Thiĩ ono carie mũndũ ũtakũĩ, wĩitũrũre kũrĩ we, tondũ nĩ ũgũteithĩka na njĩra ĩyo. Ona aciari rĩmwe nĩ mateithagia. No ndũkae gũkira oro ũguo wĩ mũrakaru, tondũ anga no ĩcũngĩrĩre gĩkuũ, no ĩcũngĩrĩre mũtino, no ĩcũngĩrĩre I wish I knew, na no ĩcũngĩrĩre gũtũra njera matukũ maku mothe, kana gũtũra wĩriraga. Tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ matarĩ reverse. Ũguo nĩ wega kwĩyũragia atĩ warakara rĩ, what do you do? Kũrakara ti kũũru, gũtukithia maandĩko matũrutaga thĩinĩ wa Ephesians, gũtukithia wĩ mũrakaru nĩguo mehia. And so there is a time ĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, because anger and being angry is a natural thing, but God has put some limit atĩ ndũkanetĩkĩrie sunset yũke ũrakarĩte. So seek something that would make you release and be free from anger, nĩgetha ũtũrie kĩhiko gĩaku. Kwa hivyo makasiriko mengi bro, uachane nayo. Dada yangu, kukasirika kurakara oro ũguo ũtigane nakuo, nĩgetha ona mũgĩkenanĩre mũikare wega. Ai, ũrakaragio nĩkĩ? Thank you very much. Aha.